Gatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. DJ Fatxo no arathiĩ na mbere gũcemania na mathĩna matahana mathĩna thutha wake kũhutithanio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. Kũhĩtũkĩra his social media pages, DJ Fatxo nĩ agũtangathĩte atĩ rũciũ 12th of March nĩ agakorwo akĩaranĩria na andĩki a mohoro mũkawa-inĩ wa Green Post nĩguo arekererie mwena wake wa ndeto on Jeff Mwathi death. Na rĩu mũkawa ũcio wa Green Post Garden weyumĩria na kũregana na ndeto icio atĩ nĩ ũhete DJ Fatxo ũikaro nĩguo akaranĩria na andĩki a mohoro. Neno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa mũkawa ũcio warekererie kiuga Green Post Garden management wishes to distance itself from the alleged press conference by Mr. Lawrence Njuguna aka DJ Fatxo scheduled for tomorrow 11 a.m. at our premises. As a company, we stand with the family of Geoffrey Mwathi Ndungu as they seek answers following their demise. Green Sport Garden will not allow such meetings or briefings within our premises. Mr. Samuel Mwenda Management #Justice for Jeff statement. Koguo management ya Green Post Garden ni aruta notithi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kana nĩ aregana na this post ya atĩ nĩ hete DJ Fatxo ũikaro mũthenya wa rũciũ nĩguo akorwo akĩaranĩria na andĩki a mohoro. Rĩrĩ nĩ igũtha rĩngĩ rĩakora DJ Fatxo kuona makambuni marĩa mendagia mĩgũnda kana mahete endorsements mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo nĩ mathiĩte na mbere kũruta agreement ciao na makengutia DJ Fatxo ta brand ambassador. Na mwena wa YouTube nĩ ũkuona subscribers ciake nĩ ithiĩte na mbere na kũgwa kuma 150 na rĩu arĩ around 140 something k. Na wakinya kũrĩa Instagram maũndũ nĩ different tondũ subscribers ake kana followers ake nĩ mambatĩrĩte gũkũ nginya akaheo tiki ĩrĩa blue. Wakinya kũrĩ show ciake iria irakĩrĩ pre-booked ciothe nĩ ironekana gũkanjwo nĩ show aragerire gũkorwo agĩ-perform agĩcemania na fans ake na nĩ maũndũ maronekana kũrũgama. Nĩ turonire kũndũ arakorirwo agĩtharĩkĩrwo nĩ fans arĩa makĩrakarĩtio nĩ ndeto ici irathiĩ na mbere. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo twekĩra video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Tucemanie hina wana